kio na guo ndiginya muthenya wa muthe ni kuhuthira ndahuthiria wiathi wakwa wega giaga kuikia maundu-ini maria meku ona me mega ngiruta kugaga cha maundu-ini maingi kindu na giuka gikega tena gikigemu atia ngoga giki gitinjagireire na tikia ihinda riri tondu oundu na ihinda riaguo bathikiriria kubona njire andu aitu wona muigaya na riri uguo wona mundu ngi na riri na hau uguo wona mundu ngi ahana ore hana no ngi atai na riri ukamenyaga ati ni we yathi ahuthirire uru kabarire age akiri ukombo-ini ndachokia kiu tio ndakatuona andu marauga guku eyo bogo yekuo no ginya andu aitu makaheo horo wa ma haya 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 he mundu aita cucu waturuga no muraguri arauga ni kabisa eyo bogo yekuo Nomaina wa sausage nema ithe wa wajiko shigone jega ici original David no ginya tukikara tukiaragia maundu maria mafata tondu tokuina wiki eke gwire epicure muthungu atano kafurulini uwitu gutire mafuku na gutiare turamu maundu mothe maitu makinyanagirio na nyimbo na ngano eke uwa ne kwane nyimbo cianake kwane nyimbo cia thuri kwane nyimbo cia tumia kwane nyimbo cia tumwana na tuiretu na kwa ginya nyimbo cia ihe tondu no ginya message epaso Nie ndandika rwimbo athuri uria matua uria bururi uguikara mane yaga mundu wa kurwandika akarurebeta na akarubanga wega agacoka akaruta andu uhoro ucio mathikire haro makarwamukiria horojo ke yandika ngoro tondu rwimbo rutonyaga meciria-ini na rutiriganagira rwimbo tirio irio rumagio na giciko ukahuna ugacoka ukahuta ringi rwimbo rwa stiki meciria-ini maku he haria rwiyandika na rutigatharuka ũguo horo wakinyanagerio na nyimbo nĩkuo ingĩenda kwĩra aini arĩa maraina ihinda ta rĩrĩ ũguo no nginya wĩgĩte kamera ĩyo aina manĩte handũ ũgarũrĩra andũ ta horo ya yes. Tuko set. Ini dia lagi baru tina dusi kita wah. Ini kita rai. Wena ada ikan nari mu, mu. Dulu dia nanti neka tiatai kare namu rubuya. Kini orang ni aja siari, lona gerero tado hari aje. Kini mai tu dagu ini Amerika dana kejiara. Nore ada siari lona, ona itu gasi siari lona. Gaya korone onyeda fafanyoni ya kimenyidia Korone ojisiragi ya gaine gweda kumenya Neo weti kwa dagwa kwa dole zino na mazina Koro zina nikafuti dea urade uigezi Nyine jokira gate negazie koro anazina Kararaga itane toro geka mazafu mazina Kinyaga kira gona tado kire zina mahetia Igyo na kwa guthamira ndathama njurire thina Yes ndakugeithia murata wakwa wewe ndete nyimbo ciakwa wewe unumagirira wewe uthikagiriria wina wendo wewe utumaga uini wakwa ugie mucamo ndagucokeria ngatho muno nguraga kaingi nyimbo ici ni cito nawe uini yo ni vito nawe tondu riborwageraga ni undu wa kugia na mundu urarwa mukiria korona ngwe na wewe wage gukorwo ho rutingegia cama kana rugie riri na onani ingimenya nijugaga wega umuthi ndeciria tucemanie nawe mitambo-ini na ya Facebook ngai atuheire ni tondu maundu ni mahuthire riu wi wira-ini hari urutagira wira nijui ni uranyona wi mucii uikarite thi nijui ni uranyona wi ngari-ini ukuitwo nijui no uranyona gutiri handu utangiginyira na ni gutiri handu itangigukinyira tondu bururi-ini wakurire bururi ni wakurira ni wega thwakura na ithui tukuranie naguo Umuthi ndeciria tucemanie twarie uhoro wa nyimbo cia Muigai wa Njoroge ngohe update ya harĩa tũkinyĩte kĩrĩa kĩhotha ici riko kĩrĩa kĩraumire thutha ũyũ na kĩrĩa kĩrorete kuma ndanjia na rwĩmbo rwa mbere nĩgetha ũririkane harĩa ndambĩrĩirie ndaugire korwo thĩna nĩ kabuti ndeyaũra ndĩũige thĩ no rwĩmbo rwakwa ndainĩte mĩaka ya 2002 nĩguo ndainire rwĩmbo rũu ngiuga korwo thĩna nĩ kabuti na harĩ nyĩmbo nyingĩ mũno hau ndirikanaga he rũngĩ rwetagwo Mureithi mwega ngiuma nako areitha ngeruru rwa ngai uria no cio mwihoke kuanengerwo kirinde areithia Mureithi mwega ngiuma nako areitha ngeruru rwa ngai uria no cio mwihoke kuanengerwo kirinde areithia Rĩu andũ arĩa maugaga atĩ Muigai nĩ araina siasa
nima menye ndabanirie no horo afururi tene muno tondu hinde yo ona ndiakinyetie miaka 25 hinde andonaga gutirathie wega kayari ciari mare na kieha mare kiumaga na kurera mwanarerwo na thina muinge oimagara niguo acaririe aheta heta gwatathia koragirwo kio giake nimatutuikite tageni magenete bururi wene hinde yo amwanyu aria muno magirira ona mutiakiria ciare no ngai akiri mwega tondu nimwagiciarirwo na munyaka ni ati mwakora ona nie ngikiina nie yokita gutariria muthenya wa muthi ati ngai ni aturathimite agatuma peji itwe kure ndimitaga itu tondu ni itu na inywe tukaheo kindu gitagwo blue tick riu maundu maria andu metigagira ati peji yao ni kuhakwo na yure kana ni kwandikwo maundu maria mataumite hari inywe tondu ni wonaga mundu ni oire peji yaku ekira maundu make we mwene ekira nyimbo ciake we mwene ekira mbica cia urathoni tariu peji irahakitwo ya muini witu itagwo Nyambere igekirwo maundu marari maritu muno maundu maratumaga ngoro yake ineme nginya akarwara tondu andu marora marona tariu wikirite maundu macio no tiwe wikirite no riu tondu wa ngwatanĩro yakwa njega nawe na tondu wa wendo twendanĩte nawe na tha cia ngai ngai ni atumite peji itu ikure igakinya handu hakwa yo kindu itagwo blue tick ati gutirĩ mundu no ũngĩtĩkĩrio ni Safaricom kana ni Google kũingĩra hau ekĩre kĩndũ ona kĩmwe tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ ene page ĩyo na nĩ tũragio kana nĩ ithuĩ tũrekĩra ũndũ ũcio koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũndũ wothe ũngĩenda gwĩka na page itũ rĩu no ũgerie harĩ ithuĩ ũngĩenda kwendia kĩndũ gĩaku no ũgerie harĩ ithuĩ ithuĩ ũkatũnyitanĩre nawe tondũ ĩno nĩ TV nene ĩrakũra ĩno nĩ brand nene ĩrakũra aya nĩ andũ aingĩ marehetwo hamwe we na niĩ tũrĩ aingĩ mũno no twarie na tũmenye maũndũ maingĩ okay kuma hau hena chance ĩngĩ tũraheirwo na no njuge nĩ kĩheo kĩnene tũraheirwo nĩ Google gĩa gũthondeka nyũmba itũ ya thiri ĩtagwo tũhingũre kĩrabu gitũ private club tũkorwo na andũ macambĩki marĩa mekũingĩra hau thĩiniĩ tũkorwo na andũ tũreragia maũndũ maitũ kando ũndũ tũngĩcira gacira gaitũ kando ũndũ tũngĩũrania gacira ciũria citũ kando na ũndũ tũngĩruta rwĩmbo rwerũ twambe tũmenye andũ arĩa me kĩrabu nĩkĩo tũthondekete nĩo mekũrũigua mbere ta wiki igĩrĩ kana wiki ithatũ hatarĩ mũndũ ũngĩ ũrũiguĩte ũndũ tũngĩigua meciria marĩa me ngoro-inĩ ya mũigai na marĩa me ngoro-inĩ yaku tũma discuss tũtarĩ tũramaruta na nja makinyĩre andũ aya angĩ othe no ũthiĩ hau hau subscribe mwena ũyũ ũngĩ nĩ ũkuona handũ handĩkĩtwo join wahihinya hau nĩ ũkũdirectwo ũrĩa ũkũ join club kĩu gitũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũcemania na macambĩki makwa na nyende kũmenya ndagĩka ciri nacio 40 kana 50 menyewe ũngĩenda mũigai akũine rwĩmbo rũrĩkũ kĩũria gĩothe ũngĩnjũria na ngwĩre harĩa ndambĩrĩirie ngĩũka ũguo nyinĩte haya ngĩũka ũguo nyinĩte andũ meciragia atĩ kĩgũtha nĩkĩo kĩarĩ volume yanu yakwa aca kĩgũtha yarĩ volume 6 nĩ ndambĩte kũina nyĩmbo ingĩ nyingĩ itarĩ ndamenyeka na andũ matiaciũĩ handũ mbondainĩte rwetagwo nĩ marũmaga ngima nene gũkĩra kanua nani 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 ĩyo yarĩ forimu yakwa ya kerĩ harĩ mbũrũ ĩtagwo ndĩna gĩkeno kĩnene gĩtũmi ũrĩa wanjĩtire nĩ mwĩhokeku ndana mũndũ na ndarĩ ndĩarĩa gĩa na kĩruru gĩa kũricũkwo ndirĩ na nganja ngiuga ndangĩgarũrũka ciĩranĩro ciake nĩ cia tene na tene ũhoro wa ma nĩ wa mũno ngĩtukanio na iyo ũndũ ndũngĩng'atĩka ũhoro wa ma nĩ wa mũno ngĩtukanio na iyo ũndũ ndũngĩng'atĩka tiga kuona tawĩ mũgĩũke aka maheni maguta makarura ũhĩngĩcagĩa arĩa angĩ magate cioneki wĩna kĩrumio na kabota ngĩaciarirwo ndĩna gĩkeno kĩnene gĩtũmi ũrĩa wanjĩtire nĩ mwĩhokeku ndana mũndũ na ndarĩ ndĩarĩa gĩa na kĩruru gĩa kũricũkwo ndirĩ na nganja ngiuga ndangĩgarũrũka ciĩranĩro ciake nĩ cia tene na tene kuma hau ngĩina kaseti ĩngĩ yarĩ volume 3 na twainĩte na mũndũ wĩtagwo mũhĩko nebusta yetagwo ũtheri wa mũgumo-inĩ kuma hau ĩyo yarĩ ya kũheana kĩrĩra arĩa mũgu atĩ ndambĩrĩirie kũheana kĩrĩra tene kĩa ũndũire witũ atĩ nĩ hĩndĩ ndambĩrĩirie ndambĩrĩirie tene mũno nginya rwĩmbo rwetagwo ũtheri wa mũgumo-inĩ
Dauga rodi dere hago na dadi neo mukago neudere keramu sieka ba muiwa warari monya dine akagora kue na yuko ke kahora oke akeme nyaga gua ya da suriri embe teiguru pogu gua dire wakori ya maudume ya jaragia na dabere dia tene Wee ya e wo iru wo e naroti gu anagero dai nei ro go go ya ja o ge kero dugu maguru dauga ginyo kia kafere me ya maka jo kia duda dore dera gya ni uthingu bururi uyu kahonari dore dera gya ni uthingu bururi uyu kahonari dabiri tene ukuhe uhoro wa bururi uyu tondu ndume ngoro jitikitie ni ati ona koroto hono kaithuothe Tuhiyori na roho, tuthiyo mage, leo tutige wekaka maudu mage, tutidage kanitha, ona tuwewe koro wakaka mawira. Tuwe tori ya ziku, tuwe kuhunu wetuwa we mudhiku tigo dhiga. Tuwe tori ya kapi utadono wetuwa we mwega kuhutiko wagira. Mane ate, utile modu genu kakorara matuine. Iduo, deo modu inu kagedorai, orioge kaka inu kakeabu, orioge na ikuru, orioge monanga, kanakura inu kakako, utile modu inu kakama tuine. Ugo neku gatea, netofati yuko thode kazeno ya gire, toho nekuwa tokora guo. Netofati yuko metuwa keudo kuwega, wago ikara, toho nekuwa to inu kaka. Netofati yuko metuwa keudo kuwega, wago ikara, toho nekuwa chena shito ire. Adwale meteketi yate, ni magadhi mushio wa matuine, ni mabe madhode ke mushio maheto, nega ibere, wagire, matana kinyago diushio, matigadho kia kia maheto, meregerile kedo kege kiega, kukira kirea, mena kio. Kabisa, noega, tukaragia, maurita mau, nilada, tukanaorana. Kumahau, nedainile, kaseti yege, yari volume 5, gina nyebo, siyare, siyakiro ho. Wede jega muno kura ya ma, kodo adwa lega madhi ya ga. Nyebo nage kenone siyo siyo rete kuwa, yeso ne akuma dio ete siyo de, neto die iduwa de, deo jega. Neto ere kere kuwa to te gaja, kieha na waganu to tiko na kodoku. Todo ne kwa Yesu tugatura yari volume 5 da chokreta nyebo sheifuku ishotini dade kita kana gatuga sheine tone mudu wetago Daudi ikegu na ando age ndi kala tiguo kumau niko da chokire gade ka kaseti ya kigutha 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 giki kigutha nguria Ikoro yari kaseti ya nanye boshi yari mwoki muno nyebo ikumi. Na darekodi kaseti ya kegoza. Maudu makiajia kusheji ya kuwale kuhiyo muno. Toti historia ya mutore wa kode ya kohede ya kohe ya wini. Nede kuhutiri horo wa mutore ya kode ya kwa ikaraka ohede ya dea inarwebo. Gina kaseti ya tako kegoza. Goina dena za nyige otamu ikio korele na murume. O ureo mkwere ire orere mahikani ya matana kura Todo marakarama gaima ikoro kete na urumu ige Toaga kogaroro kae fororio yogo kaono kawamuro Gekeke goza guria ehi no geho tago kegita No gaimu dorea okwe hidada kame ine ya muadhani Ii mudhuri ogea kejera Mwigai kiriti dhia dhuti kageo Murogi okiri otuko akiroga nyama hale haya noreire Deboru ugeru ina mudu itakwa pikuru Dadi ite tu inakada itakwa jakufu wa wangwere Kwa rekoro na mudu kenyata Arwari ite Kikiapata World 7 kule rogogo Yukane uwa wetakwa Na tukishama nina domari arwari muno Kwa mkii gawari yuguru muna nwe tigere eto Ndwa di nada weshi hiri ranyi wamudu waka Haako ratu nyadarari yikana ya mwena ni muru waru Nwa naduma tige menya Maudu ni masi ya jeti mkari wafuru niyo kurete Tukimu kukundasha hiri muna Na tukikuruka lifarori tumete na kukenyata Uu dadi ya hagyo na uturi tusuzaka Uru uru iture meka kira tumi niskati yuguo Hau ni wadabi yiko inawe yuboru Na agikora mudu itako mwiko hali ya Siba Center agi mwena Oyo oini to inaga muheko gainera ona mwathira ona kero kia henia vihugure mweno gione madhiko Mwiretu honi oigego wimenyerere dugathe kiorea mwisho Gikugetio eja badha kakana gamini wimenyerere Gikugetio eja badha
gitio ya thaka ya mwanake na gitio e gamini nduga ja bathaka acha andu muga ati gikuetio ja bathaka kana kana kanini gikuetio ja bathaka kana gamini we menyerere ogo ni goro boroga na ogo nogo kuhana nginya muthenya wa muthe nogo ugira mashabiki maitu mukingo ti guthira wa thirire ni kuhorera wa horeririo ni ndawa oguo ri ona reu wona kiero kia hemia wihugure mwena ungi wona mathiko kaundu kau nderu ni muthuri umwe wari munata wakwa wendagia makunia haria handu hetagwo nyama kima wetagwo njagi wa mikera akinjira muigai wona kiero kia hemia wihugure mwena ungi wona mathiko kaundu murogia rogire nyama haria ya noreire ndanogire ndarogire haria hahinju na nikio uru ucio ugikorete andu thini wakaseti iyo handu nari boro wetagwo Tiga jete ketia tene geo nara mwadhani de forori ware ame mweo Na gere gere la tene geo nara mwadhani de forori ware ame mweo Loya kwa na mesire geo tekira tene Mare anyone teka na gaigwa ne manene Ire no guga gai no munene Yeji ori ya rege mwadhani no tatomo daru goro ya kwege na mweoko Jitereria maguta moto maguta matheru oro marea mamurugano Gukorwo gwaku ngai gutwaranage na nie Wega waku ni ujigane maundu-ini mothe baba ndure ngugocithagia Andu tata ni marori atiri ngamini ni ndwi ngamini ngamini ni gitonga ni mundu ni indo ciake Ndari mutwira cira muru kuringana na ciiko ciakwa itekuhinyiririo Ndagĩrĩirwo nĩ gũkua thikwo tondũ wa ũrĩa ndatũire njonorithagia mwathani Ndacemania na hinya wa ũrĩa watoririe gĩkuũ Akĩgarũrania maũndũ akĩnjohora mĩnyororo ngatungatĩre Ngai Ndwarĩ rwĩmbo namba igĩrĩ thĩinĩ wa kasetio Ndĩagĩrie kũhe andũ aitũ ũhoro wa harĩa tumĩte Tondũ twĩna nyĩmbo nyingĩ tũtigwenda kũina ciothe Tũtindĩrĩre icio cia nahau kabere Tondũ ĩno nĩ take one nĩ tũrĩcemania rĩngĩ o haha twarie horo wa harĩa ningĩ ta take two tũcigayanie ũguo na take one kana phase one phase two phase three rwĩmbo rwa gatatũ thĩinĩ wa kaseti yake gũtharĩ wetagwo atĩa hĩndĩ ĩrĩa maitũ ajiarire akĩndera na wendo mũingĩ ona mĩtugo yothingu o ĩrĩ onaga ĩrĩ mĩega anjĩkaga macio mothe gĩtũmi nĩ amenyaga atĩ ũrũngagwo wĩ mũnini njũgũma njega no ikũrĩro mami tũtikaiganana baba tũtikaiganana mataro manyu nĩmo mũthingi mũtũrĩre-inĩ wakwa ciugo cia kũnyũmĩrĩria na cia kũnjĩkĩra hinya itũ iria ciumaga kũrĩ inyuĩ ti itherũ aciari mwĩmbere Hĩndĩ ĩrĩa ndaumarire ngĩmenya wega na ũru aciari matiandekereirie atĩ nĩguo ngarutwo nĩ thĩ maitũ anjĩtiire akĩnjĩra mũriũ tondũ nĩ waigana thikĩrĩria ngũhe mataro tondũ nĩwe rũciũ rwakwa Na nĩngwenda ũririkanage atĩ nĩgũkũrora kũra na wĩthĩ wathiĩ ndũcokaga ona ngĩoherwo rũthario gũkũ thĩ kũrĩ indo igĩrĩ itagatiga kuoneka njohi hĩu na mũhiki mwega itirĩ hĩndĩ igathira Rĩrĩa ndatuire kumagara maitũ witũ nĩ anjĩrire wathiĩ wĩmenyagĩrĩre tondũ thĩna ĩrĩa atunyania aingĩ kũrĩ maiyaga mĩhuko na ngĩmaiyaga wĩtĩkio arĩa matũmaga mũndũ arume Ngai ũrĩa wamũmbire na hau nĩho ũgwati wothe ũkoragwo tondũ thĩna gũtirĩ mũndũ ũtendete kũmenyana na Ngai gũtirĩ mũndũ ũtendete gũtungatĩra Ngai na gũkenia Ngai no rĩu thĩna nĩ rĩrĩ nĩ harĩa mũndũ oimĩrĩra aiyagwo wĩtĩkio ũrĩa arĩ naguo na ũngĩkona mũndũ agũcenjeria wĩtĩkio endaga gũtua ngombo yake ũtũre wĩ ngombo tondũ gũtirĩ ũkombo mũru ta ũrĩa ũtonyagĩra matũ na wĩtĩkio mũndũ atonyagĩrio matũ-inĩ nĩ kwĩrwo eragwo nĩ harĩ ũndũ ũngĩ mwega gũkĩra ũguo ũĩ awĩtĩkia ũndũ ũcio agatuĩka ngombo yaguo na rĩa mũthia atũraga atungatagĩra ũrĩa wamũheire ũhoro ũrĩkũ ũcio ũrĩa wamũheire ũhoro ũcio kwoguo mami akĩnjĩra wathiĩ wĩmenyagĩrĩre gũkĩra kũmenyerera cia mĩhuko ũkĩra kwĩmenyerera mũndũ ũgũkũhũra ngeta wĩmenyagĩrĩre mũndũ ũngĩgũcenjeria wĩtĩkio na nĩkĩo ndũire ũguo ndũraga mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Ngai wa mami nĩwe Ngai wakwa nake Ngai wakwa nĩwe ũgatuĩka Ngai wa ciana ciakwa gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩnjenjeria haha njĩra-inĩ gatagatĩ tondũ nĩ ndĩ mũreri na mwana wĩ mũreri erigwo ndarĩaga kĩ gĩko mwana wĩ mũreri ndarĩaga mai ĩĩ nĩwe ũgokaga gĩkũyũ kĩrĩa kĩagĩrĩire mwana wĩ mũreri ndarĩaga mai make
Kami ini ada muhehi dagi Maria. Kami itu. Lu nanti di bawah bayi itu. Di bawah bayinya, di ini waktu saya tiada tahu. Neva doa tu mirera ida nego ikuruka neguo gasaria mudu ria tuobete anata ithwe okira kore ando akewe mwene makimurega au neono kio atwikeire wanduriri ningitige gutangwo gitumi ndimuore ruoro wamuono kia Jesu theinie wa mwire wakwa akwira nimeyama kwa nakerio kana muoyo guoguo ndingikua ni tondu wa wiyi uria ndehitie rwari rwimbo namba ithano thiini wa kaseti iyo namba ithatha turaugaga atiriri oguo thiro igatiguo na uria kurekwo tiguo amu ngoro-ini cia andu kuiyurite ukwiyenia makigeragiria ati mwathani ndaracoka guoguo no mabe marie na manyue na mekenie haya hari rwimbo rungi thiini wa kaseti iyo tutanaingira guku guthoma message to ne nyingi muno guku ira ingira kuingira ndio na nicingeire na ngia tucokeria andu tumaririe na tumacokerie uria mariga kinyama kobi pilot arauga niendete thini wa kuku kobi pilot ako area kare bro ginya thini wa kaseti yake wona to kinya ke gutha nigetha twagie gutokia kiuria na gutiri andu maruga hau ningi muthenyo ucio gitwambiririe forum iyo ingi yake gutha tuthi ugo tuthiete ugo tugitaragiria ciothe rwimbo he rwimbo nyerete muno thini wa kaseti ino yake gutha Riboro etago. Kwido igere go kodita tigana ngae. Kona na ko aga ne siana se ni no mue. No ne hare utati agere no re oge. Aso kaga komoriri kana koeha. Dane ko bere tare dere yoraga. No e de kuo na dariri kana goguo. Wodo mugi ni araga kanwa huroka e tutigie ciaro cio tondu no ukenda ungikora mundu are na indo igithira no meriro akiuragia ndarumire u nake uria utari acigia no merireria e na kwihita uria acio na akaimenyerera kurigwo ni kuru tondu riria wagia indo gucokaga ikuririkana ti ndwari na mĩaka ĩrĩ a yothe wathĩnĩkĩte ũgĩetha ĩriganagĩra tarĩ o mũthenya ũmwe ndanĩ ikũmbĩ rĩtarĩ ndĩrĩiyũraga no ĩndĩ kuona ndaririkanaga ũguo mũndũ mũgĩ nĩ araga kanua hurũka ĩ tũtigia cia rũciũ tondũ no ũkenda mũciĩ nĩ waigua ndanjirie kũhe andũ aitũ na kũmakania kũmatara ona kwĩra niĩ mwene tondu no ngwire kaundu kamwe murata wakwa pikuru kuringana na kuria mundu aimite kuringana na mathira maria mundu arite kuringana na ruo rwa ugeri ugekinya haria ukinyite maundu macio nimo magutua na magakuhe muthingi murumu wa kwihanda undu ini uria ureka umuthi koguo ni wega muno hindi ria maundu maku magacirite gucokia maitho na thutha ukaririkana kuria umite tondu uhoro wa kuririkana kuria umite gutumaga uhe haria uri gitiyo ndiye no getigira ndu uria wi mbere tondu mundu ndamenyaga kuria arathi amenyaga kuria oime oimite oguo ni getha wi hararie urwe mbara ria hi mbere uteithagio ni maundu maria wana hitukira ukaririkana ati ungiruga mandu gya yaku ndanararira ndanahuta oguo hindi yo irio cioneka ri ukaririkana mundu ni igaga irio icio tondu iro arahutaga tondu irio iteigitwo riu tondu wi nacio iga ni undu wa rucio nikio ndaugire ndani kumbi ndiyuraga kaseti itu ya mbere yetagwo giki kigutha ni ndirona andu ni aingi muno guku Parisleni aruga kabisa ni mukenu muno Maiko Ngotho outstanding kabisa thank you Anwa Lawrence aruga geithika ho ndageithika John ni wakiigua kuria ndambiriirie we unjuri na mutharaba-ini mari ya kimendero ndambiriirie kuraihu muno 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 na ngai akurathime ni kunjirarira ni ngenaga niwe muno muno twina mundu ungi haha aretwo Joseph Wahome arauga ekuria gwitu kimende kimende nigukuhe na kamba kuria ndaciarirwo he mundu uretwo James Githuka ni ingi muno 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 Monica Mamswin arauga jihuria ringi no tatu mutheru I used to dance this song kwa church nginya ndiroinaga ruothe up to date Monica ngai akurathime muthingi ucio ndarire thiini waku na wini ni njui ni ugutura ukuheaga hinya wa guthii na mbere he mundu uretwo James Kega
arauga wega no tugi wa ngai ni ikoretwo ci hamwe nawe amen ugo ne joy ngai dari adiganeria tondu ni adenga dengeragia haria aigite kirathimo giakwa na he mutumia omwe mamu wa mutumia akora munini okire muthenya mwake njira ati ngai amwira egutura anjiaga na iguru ngagera iguru wa mathina mothe na pikuru noguo maundu maria hitukagira maundu maria nyonagio ni thino maundu maria nyonagio ni mashabiki maya kwanja maya kwanja kirira tigane ngai ni ngiana kuwa ngoro no ni anjiaga na iguru ngagera iguru wa mathina mothe ani wa Lawrence my favorite arauga ni kondo kanyeni na ngugwa mbere yaku na ihoru Gugwa bere aku na ihoru Gudai de tu kegire kaga Todo gai wakwa demweya babo na wanyona Doka gudai de denyi etie Doka duire na marakara Wamenya tenye beru kugurwa de Nawe niwe wangubanirie Goro ni enda gwika wega No mwere dukora gwinya Lili nire ihoya dahoya Duka duire na marakara Lili kanada chienku nyige Nawe doria ubagira meia Mwadhani wakwa ujirithi alewe Na oduire wiyo ironitha Ucio ni anu wa Lawrence Na ya ugerewe Sheila baby ya uga kodo kanya ni Ode ario wale rathaga na inya mwige Adoma gate guoni odo orugare Waine lega do orugare ugadira Uguono ugo maisha mamu doma sejagia Keruto oliri ni oyo atuaru oliri ni oge Olea waimire kwa nyuti gore oga shoka Waimire na magoro gadiewe kuwete Maya maisha mahano takondo kanyeni Na ikoroka gaka otiega kabataka onye Jiwona gomene tuoni arata na doanyu Noko na tawa imire mesiria inemao Gwedo menye niko mena gomudure do Asio no magoka gogo sareberia Mwingage gotirio doge tokio toi Ode awa imire kwanyu Tigo eo gashoka Waimire na magoro gadiewe kuwete Maya maisha maana takodo kanyeni Ikoroka gaka otie gaka bata kahonie Ati ngienda kugaya ugicio koragwo naguo wonekaga atia Ati angienda kugaya ugi ukoragwo naguo wonekaga atia Hau ingimwira atiriri ni kuri ngurani ya ugi na umenyo Ugi ni uthomagirwo cukuru na mundu agaikario thi akarutwo uhoro akawikaga gukira mwarimu No umenyo ndugayagwo ndoheanagwo umaga kwi ngai tondu na kiheo gititiganagirwo toria mugundo utiganagirwo ugo no ndimwiririe atiriri haria ndathirie ugi u ndihoi njoi ati ni ngai wanjiguririe nguhoya ngai amwiguririe akona wera gwikagwo guo njikaga ya na mace umere mace tukwendete o guo tuhu korwo no uhuranire bururi bitu twagia na thayu ona ni ndimwendete muno oyagirai no re wothe hotaga gwika ni njikaga undu wothe hotaga kuga ni njugaga na nyune mwedi tigagira undu ona uriku to ni njoe ati wiro ndaheirwo ni ngai kia uge kindaheirwo ni ngai ni we mungiteri mundeithia munyamaruri muhonia na munjiguiritha mutikira undu ungituma ndiitige na mathina mbere na kumishea mashe video ino piu ni mbwiri ireti haa koni kuina unge ina ginyawishi no tuine mathaa maingi muno tukuga mathina mbere gushea video ino Ikinyira ndo igina njira nene na arata kwa mwitikire ku subscribe thini wa channel ito ya YouTube tondo hau niho tungiteithaniria niguo haya e mudu aja Samuel maina raja ungiruga madungi agakura njira iyo ugerete ni njega aiya Simon Kuria nie di kwenda ni ju uria mwikaga mundu akahuthira kanyamu gake kaothe karia enako mugacoka mukamuhuririria thi ta kimira niĩ ndũre njethaga atongoria na ndĩmuonagia ũyũ nĩwe mwega komenti ĩno itirathomeka mũigai njĩroge kĩgũtha rĩu rwĩmbo rwatũmire ũhũrwo nĩ baba ya gĩkombe njũrĩte cukuru
Ogere ti hinya wa mahoya. Ina yo tu. Majura gya gwataniro ya mudu na ngai. Ni kekeme turagya na mudu ni wa medaya. Na we oke kuwa ngai uturaga we murumu. Goria maota na gatya na mudu wa medaya. Ni mwerere Jesu ni re mutino we akuye. Ije ruto maoe matika we magerine. Titheruko ya no kwa kogetuma ngairo. Igaire avega wa muadhani degu kuzino. Ne inya wa maho ya otomete ane ogwana. Ne inya wa maho ya uginyo kithage ikinya. Diragana gagire kadegre ya monyubi. Kiokiri ya maruma kwa joke ya gaota nite. Hau gara ugate ainirvo etako Jesse Owen. Hala uga ngobe guku na gurue. Hemu deto Bishop mehe mehe. Ati. Ngobe guku na gurue. Yari gire kena udahe ya nite. Noni ama. Ya ee. Ushu ndio horo. Wa maudu mane mudu. Akira kage shiri akira kukinye domiriri. Toru toginya vire mudu. Gike nage kobe. Ya kunywa shai. No mwere na jiregi o mwere. Kendo kiu ugiki hudira. No kikunye otore. Koguo. Tuhaya na horo. Ginya na gerekano. Hari gorani nene gataga tega kwihoza onaga kwerutera kiria mudu ari nakio muheani aheanaga oigaire irono na maitho na mudu akwihoza eheanaga we mwene. Okay. Yebo chine nyingi muno turorio haha ate uri wa hana miaka 20 no guhana muda na niguo ngurite matirona. Niko uboriri. Mauga miaka 20. 20. Niko uboriri ne ngai. Niko uboriri ne ngai. Akiga murango ine. Ukore ikombe ciothe na thani ya utre kitchen. Ashire guko sitting. Ndugitikira guikare uguo. Tondu wa ne we hachi batigo kuruyi. Uko wira muthukie ni mudu thoreka gwo nomo. Na mudu. Uguo he matua ma mudu. Ora ni matua datuire. Ngiuga maundu mamwe ni sa. Tondu kiugo sa ni kigunaga mudu. Gukira gutura bi. Nyashoka. Yeah. Ah, sorry muno ndio kwa ruko ka happen. No, ino ni mitambo ne thoreke to na moko mandu. Wishire ni twashoka mitambo ini. Are we on? Yes, we are. Okay. Tukora juharo wa yadi. Ene na ni moko ni mama mire. Ni ndoragio kuri andi. Ngetwo ngerwa juke ndie. Na hede yo ri. Digarari ya ginyanja. To ni nguthie kurio. Ranyita. Hede yo ri. Maudu mothe dari rungu wa watho. Na kishi wa heta watho, nwe wale na uigiririki wa kudora. Amenye gori yake, gunyu wake, wehu bake, todo na kenewe ujadaga moko ini mamushi yari. Moko ini mamushi yari, na moko ini mamualimu. Girewo na gizomidhio, ni todo wa watho, gituweka kedu kiega. No lele, ni dacho kilege gya na weyazi. Dagi ya na weyazi, giuka na irofi. Jeherera mami, jeherera mualimu, gera muthuri wa itora uri ungiathire kunjuga ni ndireka uru kana ngore ngeiye hure ngome gera ginya mutumia wa itora ndahetagite yota mami witu ngiuka na irofi ngiaji agwituria na kwiikaria ngigia na kindu gitago wiya wiyathi riu ngimo horo ini wakwirwo na ngi no tugima ka ukombo ini kare ga kwirwo no ndira wira ndo itu ndenda ndo itu manyithio ni hari ngurani ne muno ya wiyathi no kombo na sometimes adu matimenyaga wiyathi ni muru gukira okombo tondu adu matimenyaga wiyathi ni ugwati munene gukira okombo tondu hinde ya mundu eyatha ekaga uri ekwenda akari akirie kwenda akanywa akirie kwenda akainukarie kwenda agakoma harie kwenda wiyathi ukamuthukiria muturire wake tondu ngwire o kire gitumaga wone drome inorete ni tondu wa kuhingirwo ndi ururaga na iwe agatuirwo wira wayo ni kunora na kugacira tondu ni ndigicirie na yo thwariga kire gitumaga wone ihinju na ndiri maguta ni kurekererio gutuma yururaga ni wanyita koguo ri hindire mundu agia na wiyathi ni abati gwiciria wiyathi yo wakwa nguhuthira atia ni ngwe nina naguo ni ngwe yaka naguo tondu kwirwo rwa gwicio thano tire ki tire ruo tire ruo ungi akahio witeme we niwe witemire ti ithwe tugutemire ugo ta gukwira umiririe rwa gwicio thano tire ki ndu tire ruo ugo ta gwithurira ndire gacere ni ngwe ko kiugaga riu ri no nyele jire ando itwa tiriri ugo yo rauga ati uri ndahanaga miake yo no guo ndinginya muthenya wa muthi ni kuhuthira ndahuthiria wiyathi wakwa wega
giaga kwiikia maundu-ini maria meku ona memega ngiruta kuga gacha maundu-ini maingi kindu na giuka gikega tuna gikigemu atia ngoga giki gitinjagirire na tikia ihinda riri tondu oundu na ihinda riaguo wathikiriria kubona njire andu aitu wona muigaya na riri uguo wona mundu ngi na riri na hau uguo wona mundu ngi hana ona hana no ngi atai na riri ukamenyaga ati niwe yathi ahuthirire uru kabarire ange akiri ukombo-ini ndachokia kiu tio lakatu ngi andu marauga guku eyo bogo yekuo no ginya andu aitu makahe uhoro wa ma aya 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 he mundu aita sucu waturuga no muraguri arauga ni kabisa eyo bogo yekuo nama ina wa sausage nema ithe wa wajiko shigone jega ici original David no ginya tukaikara tukiaragia maundu maria mafata tondu tokuina wiki eke gwire epicur muthungu atano ka bururini uwitu gutire mafuku na gutiare turamu maundu mothe maitu makinyanagirio na nyimbo na ngano eke uwa ne kwane nyimbo cia nake kwane nyimbo cia thuri kwane nyimbo cia tumia kwane nyimbo cia to mwana to iretu na kwa ginya nyimbo cia ihe tondu no ginya message epaso ni ndandika rwimbo athuri uria matua uria bururi uguikara mane yaga mundu wa kurwandika akarurebeta na akarubanga wega agacoka akaruta andu uhoro ucio mathike haro makarwamukiria horojo ke yandika ngoro tondu rwimbo rutonyaga meciria-ini na rutiriganagira rwimbo tirio irio rumagio na giciko ukahuna ugacoka ukahuta ringi rwimbo rwa stiki meciria-ini maku he haria rwiyandika na rutigatharuka uguo uhoro wakinyanagirio na nyimbo niko ingienda kwira aini aria maraina ihinda ta riri uguo no nginya wiciirie maundu maria urera andu rwimbo-ini tondu maundu macio ni megutura wegugukira we ni ugakua umatige na ciana ciaku no ikamatiga na ciana ciaku no ikamatiga maundu macio megutura me muoyo uguo watua kwaria aragia ciugo thuranire ciugo ciina no umenyo ngerekaga ciugo ta mugwi wa mundu karau na ngokikinya no nginya warie ri aba wiciirie na wona biu ndu ina meaning ri na hatiri gitumi kiu urauga ri tia guthie studio kunogia andu makihura ngita tia kuihuria nyimbo itari na bata gukuriera-ini rwimbo mundu atangicokera rita ringi aruigue ria keri rwimbo nginya we mwene nduruwi nwathikiriria itikira kwaria kindu kingituma ukaririkanagwo na andu makauga ucio ni ngani uraina reke tuthikiririe ekuga atia tondu muini ni mugambo wa ruriri muini ni ibuku riria ritatharukaga muini ni karamu karia gatatharagio na raba uhoro wake nduheraga meciria-ini ma andu koguo andu aitu ni wega tuinage nyimbo ciina umenyo ni wega watua kuina gereka ciugo ciaku wega na njoke ndimwire andu aitu hinde watua kwaria uhoro wa ma akorwo wathii studio kwaria uhoro wa ma tia gwitigira uria andu mekuga ugitigira andu eri mekuga atia anana makometeire uge uguo tondu gutire ndumiriri ngai aheanaga itari mundu uria umietereire eragwo ndaraga metha atamenyete nia mekuria irio icio so uini ni kihoge kwenda kumenyererwo na njira nene muno tondu niguo ukinyagia ndumiriri kuma he ruciaro ruru nginya ruria rungi tondu ithu tutana ciaro kwaria andu metagwo wa nganangu na nyimbo cio no turacina nginya muthenya wa umuthi etiguo pio pio grumo ya da fa da fa na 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 no da ishi dago ta gudi studio muthuri ucio wari ngina kuri mbere pio dera woni ya kamaru ara mamu guchiri winine na umati tuire kamaru na ke uka ke na nyimbo nyinge oro ci ono ngo gikiriganira acha nyimbo ci nicio turai na nginya tha ici wathi gukwa sami ndo maraina akina cia ke igere akina cia kamaru 10 ikoro kamaru ari tie maundu mawa ana ni tungira macokera muthenya wa muthi iko ni tero butara dutara make sense ni tungira ina muthenya wa muthi koguo ni kuga atiriri ni ni ngehera uini wa kotigo wajiko wako ucio raina tha ichi na ngai ya rogocho ni kuhe muini nyumba oke ona aine nyimbo njega ukira ciakwa kana acokere ichi ciakwa ciothe na ine ciake njega no mene ati no agakua acitige tugatiga ki na thino ndirathira ithu ni ithu turathira twehere tutige angi tondu oria tuciaraga ni tuciare twehere ee tuciara twehere tutigia ngi guku thima miture andu aitu wathi studio kuina waruga mbere andu kwaririe ndona we muhunjia thima ciugo ciaku muno tondu njiraga andu urogi uria utonyagira matu ni muru gukira uria utonyagira kanua kiria mundu ariaga na kanua ni agitahikaga ona nginywa ndawa ya mbia tha ici tugutangire ni tugutwara thibitari no ukuheo ndawa thaa cirano na uhoro ucio ona ungirumwo ni nyoka no uthii uthondekwo na uhone kiria giothe ungiria na kanua no kiume na utuure muoyo no kiria gitonyagira matu ni urogi urogaga njiarwa ciothe iria cii thutha waku uguo warugama mbere ya andu hindi utegeirwo matu ni andu uguo tiga gwiciria wi mundu wa bata muno tikunetai mundu wa bata matu macio mothe maguthikiriirie kwi na andu ogi muno hau gukira kwi na andu mokire kurekondi tondu wona mundu ategete matu uguo aguthikiriirie ni ta mwandiki mugenyitite karamu andike maundu maria marauma thiini waku uguo aragia ciugo thuranire na umenyagirire kiria urekira thiini wa matu ma andu aitu riu andu aitu ni mahingicitwo muno ni mawitikio umuthi
ugakora mundu uretiketie munini wetikicio ni aroka kona to muhiririe muno tondu eragwo ni ugatonga ni ukagia niguo ahujia thikuci marahujia ni ugeka atia mundu ucio akorwo ni hinya na agatanya maundu mataroneka no arora andu aria giakora no marathie na mbere hari handu hahitanire tie gwikira mundu meciria mate eterera kiama eterera kiama eterera kiama ikira mundu meciria mate ruta wira na moko maku ngi jarathima gawira wa moko ma mundu sure. Ni tutige gweterera kiama ringi tutige utuika ciana cia ciama riu ningi ni tutuike ciana cia ciiko tondu maithe maito makorwo ni muthungu agiuka guku mari andu akuona na kuhutia ni kumenya mamenyaga gwe kindu kiao akamenya ni ari mugunda wake ni ari ngombe yake ni ari nguko yake ni ari ciana ciake witikio oka ukiriplace kuona andu makianjia gwitikia handu hakuona naguo witikio ugitutua ngombo riu muthe witiketia pio mundu akorogo cotha ici pikur na ni mwitikia pio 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 no wai dana ria na ne moiga ne rumono goku thi no ina moko mangiruta wira ungiaturaga nithaini ahingirito kuna makanitha maingi muno marahingira andu makamahoyagira ku atine mekuringirwo ciama ukiro thiwe ndie thitofu ciaku anga wiki atia ukandirio kihoto gya kuhata thina mundu ni aruta wira na moko make witikio wika ti moiganu ona Ibrahim eruo ni ngai itikia ne ngakuonia etikia akioya ikinya ria guthie uria kirathimo kiari andu ne maumagare makarute wira besa no tonga itiri witikio-ini indo icio ciothe cie kuruta-ini wira nigetha wone kiria giria kuna kungiona utaruteire wira no ta umagarite ugagicaria haria kiri andu itu mahe uhoro wa ma tatu ne andu marauga guku Korin arauga Dubai were represented Dubai ni ma tura ni ma rora wega ngaya marathime muno me ku Dubai na mathire gucaria ngiko mundu iwa rugano ni mugiku ne Dubai kira to komana no ate ikombe rithia kawa mugunda ria kawa muci Dubai ni gomo komora thu kuma umenye ni ukainuka ne ana ngaido cia kuna guku mbere wethe mundu mwihoke ku gatare sendi ana resendi me live ni ma wethe mundu mwega tare sendi uke wigithie guku ugureka nyumba gaku ugureka furoti gaku tondu no ukainuka tiga wakaikumbe kuu akaikumbe na guku nigetha wainuka ugaikara ku na irio ciaku he mundu wakwa ukage online ati ngwethere ya ukage online he kaundu uga haha ona he mundu ngaga njira ati etagwo tina jo muigai ngwendete ni kwaria mana kihoto ni wandutire handu itakariganirwo ona ndikiwe ndekire ati ana ucio na gutuma magana meri nginyue cai tondu ni ndake mucirire wira eka ndaita bishop mehemehe alafu ati I declare and decree I have a Mercedes Benz spiritually hallelujah Oya kora go ni uri mo. Kuri kwa go tigito ma mege. Me me. Ya gere mena message. Me na masidi si ona go atia. Ta edikire ana edikire. Ya ko thaira. Oiga. Mwira tiriri. Atena ndore mena masidi amenye yona go atia. Atena ndore makombaga mathire amenye mari ha go atia. Atena ndore maigite mawira mao amenye maiga go atia. Niguo. No witikio wika ndoko mugu. Kumugu. Ni ida ya kwira ndo horo wa ma. He mundu ureta woni mwa maingi niko wa maingi arajira he no aria wega muno ona ru rwagire gukoro ru rwimbo uinire aini aya ethi ni maigua aya moyo mongai fire cha kuma mwigai ukaga already maita maingi ugatutara please to generation yeri ayekuo he mwini he mwini he mwini etago waweru John waweru please John please John waweru John no gutheka theka ndari ndwara uga haha aya he mundu ngireto ari tumbe ya kwa kiamaru ni kihituke ni mahinda rekei tuita wira ucio ni anyito ria turauga noguo niguo kuri eh indo ni wetho ucio ethago indo itikoraga mundu ari tongi ato cia jemu ciri ati kube ni ore wari gicagi eh wari ku turi ahono kuna twathio magana twarara nginya mura ini na no twararagira eh ati kube ndo ngi andu magie na ngono kio wi ho wi na indo na no marutire wira mundu uga ndaramenyete ikumbiritia kagwo mugo ya kagwa muthie yo ni rogo rogo you inspire me a lot thank you muno adoni yake nu muno ni dona bisho meme we de kyo we de ke no meme bra yo horo ndu gutaithia mondo wa gikara ruga te mare thie maguta na ciama kiama gitiendagio na kiama kiumanaga na kuruta wira mundu athia akora kiama ni ndo maundu maria ekeiro ni ndiragethire bebe nyingi muno thutha wa kuhanda no ticio cire handire kiu ni kio kiama na ndiracirimira na itiarimiire wathikiriria na ndiracigetha na itiegethire kiu ni kio kiama ni ndirathire haro ndirakomba ngiri ithano ndirarutithia wira ndirarutithia wira riu ndina nduthi kiu ni kio kiama kiria mari kiria uruteire we
oruteire wira no anyita le jina David yauga tuthukumaga Dubai tugikai Kenya te tuthukumaga Dubai tugikagia Kenya ubo niguo kihoto mudu akai kombe mucie e mudu itagwo le jina David arauga the dutura igire ne chetereire muno ririne amudu mwe wakeri no akoibura yakuburwo ne ando ne koiburwo ne kindu kana yuburwo ni undu ne mudu muna avagita kuraga mudu muna na ne akimuragire no hari amuragire hari ndutura igire akiona tu atire mundu no akiona ndutura akiriganirwo ona kiu no kiumbe kia ngai muthenya umwe aritwo enjohi ni akiuga ndutura ici hana iria ciari ho hari adorageire muru angania kamutitu-ini karia kanua wereire onire na kanua ona we wakiugire uria ekire haya Esther aida ruga ciugo icio ni cia bata muno ngai arogocwo hapo ndipo muigai ucio ni David Kambo ugua very true jaba gayarogo so ah ne thayo wina bugudito na ngakena ni guthomithia nene wa kamau na ga guthoma uria waigua ona wethie wire mundu nge uhoro ucio ni mwega pastor kiongo wa pantia lauga Simon Kenyo lauga kasi ni kasi Hustler Nation well represented from Kiambaro aka kabisa kiama kiratu na kiotha ishi kama kwariama ne kiama kia mundu wito uwitwo William Samoei Ruto watunyitireire na ithi no nginya tumunyitirire tondu wega urihagwo na wega na tondu Jubilee ida rio ria kuhuruka ni ikinyu o ta uria muthuri akoraga akiendaga na atekwenda akainamirira ko ya mutirima uria mugi etaga ihe ciake agaciigaira ni ihinda ria ithe witu uhuru gukira egaira ihe ciake nigetha ainuke kahora no horeri tondu wira ni arutite uria twamuheire atigire mundu witagwo William Samoei Ruto tondu kiu nikio kihoto na gitingigaruruka no anyita hau jiwire piyo Hustler Nation jiwire piyo Emily Mwangi aroga watching from Bahrain ko niko Bahrain ona kio cio ririka na ikombe ritia kagwo ku ritia kagwo mugunda andu acio mena kuu jothe tuke tukimera woguo ha ni hega muno ciugo cia bata andu marauga tukage maita maingi ciugo cia ngubu Carman Entertainer arauga ati no nyau ndirendia ngoma tupu niko tuned Bisho mebe ya uga te dadire kama kisidari ya nyama daho ya wita Dakanyone aje tie bia Dananyona kiu ne kio no kio Oji yone uishi Bisho mebe ya wewe uishi Uno we muwe Mwishi kaguwaro Kio dire Kani kio dire za iradi Rande kio za iradi Eya za iradi Iye Mudure to mwishi era wa mwagi wa karika kuwa Osaba waku ne wa mwanya Mwigai gai akora athime na njiarwa ciaku ciugo icio ni njega muno na to ni ndaciarire ngai arondeithia kurera nigetha ona nie muthenya umwe gatiga andu ega gukira uguo ngoragwo uguo no guingi hoya githika muigai pastor kiongo wa pantis na ndagithika muno muhujia ngai akora athime ni unganagia murore kaito he andu ito horo John Chiwa keep up the good work thank you muno muno he mundu wi kurera turati tuinire muti utari matunda Wira wa moko makwa niwe mwambĩrĩria ona mũrathimi no ũndũ ũrĩa wambĩrĩirie ona kũngĩnyitanwo moko nĩ andũ ndũngĩthira thengiũ nĩ tondũ wa gũtuĩka wa mwena wakwa rĩu no nginya na hinya gatagatĩ ka andũ ndĩ mũndũ mũgitĩre mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio maiga nĩ ihĩ barabara-inĩ nĩ ndĩkĩtie kũmenya menagwo na ngacambĩrio kĩrathimo gĩakwa na ti atĩ nĩ kwĩrutanĩria nderutanĩirie kĩguũro na ndĩ na kĩo nĩ tha ngai aigire akĩndora na ritho rĩa tha ngai ndatwakĩte mĩthingi-inĩ ya mbarĩ citũ kana mĩrĩga mũndũ mũrĩmĩre nĩ ithe no ũrĩa ũtarĩmĩirwo gũtirĩ ũtangĩgĩa indo ngai ndendaga kũmenya thomete nginya titherũ kĩrathimo kĩa ngai gĩgikano kĩo kĩrehaga ũtonga mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio maiga nĩ ihĩ barabara-inĩ nĩ ndĩkĩtie kũmenya menagwo na ngacambĩrio kĩrathimo gĩakwa na ti atĩ nĩ kwĩrutanĩria nderutanĩirie kĩguũro na ndĩ na kĩo nĩ tha ngai aiguire akĩndora na ritho rĩa tha rũga nĩ rũmbo rwanjĩkĩria hinya mũno na ndarũĩnire ngai ahekana gakwa gakahĩĩ ka mbere karĩa getagwo kĩnyanjui wa mũigai na rĩu ge class 8 wakĩona atĩ rũmbo rwaira rũmbo rũ aya ũcio nĩ ũhoro wa ma nĩguo Jesu Nyoro arauga tũinĩre rwĩmbo rwaku rũrĩa rugaga na ĩyo nĩyo ora
ta ni ukometha mweno sio you never disappoint au ne fio thank you Simon igige kagiri arauga hau nema gwedaire kwaria ma na ni gwedaire guthikireria Jeff Joshua na ugituria kire baba ne muraruta na hinya muno okay tari fefa dia boy roka ni ko tune amaiko wa boy sigo siama magreti nyawira kawira kihara uretho wa mutwe nyawira no dirakura inaru mwero wa baby okay jona nyebo sia wedo ngoda gigakorwo phase 2 Jadi horo awe do gun tukai nahu kwa yiti. Mutetari matu da ine mwa koreko. Ba ine mwa koreko. Mutetari matu da da ine re prince ya sia diro re. A sia duo mori kumi na inya. Wa pa mwe ko a sia duo re. Ya yi kana. Wa ere. No da isi re. Ene mi akai kumi na. John Prince ni de ka madhu are are 80 arauga are 80 John Prince ni hinete. Ene mu hin. Okay. Okay. Gai ya kula nemu igai nigu aisa kiara uga ne mari pari do nyu jero ne arakena he ja goro sito fio monika jeri uga gai rathima wira wa moko maitu mugai wa jeroge ni gwendete ni uge muingi ukaga maingi life ne tore gara yego kama ita maingi ha hogwa ne gatha tukaraniria na tukanorana aha ate kiama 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 kedo mataga ne ruhia na kahio Ezi yako ya joi, no acho tia doa kiema kiema, adoa kiema kiema mara kiema, na meka kama, tado ni mara tema, na magai tala kamera yo doa ma, ma kamera yama, ne yu maga zini wa, ne kona modu he na nagia, modu roma gele na oa tati, na kahio na rohia, acho tia kiema kiema, osio no a kiema kia da na rohia. Well done my brother, ogu ne gu kore, ajo amo agia rohia, tofauti a kiema na kiradimo ne vera. Kirathimo ne kugwata munyaka kirathimo ne kugwata munyaka kirimagirwo ah karaja jokere ne kiyora ne kore moke ne to hauti ya kirathimo na kiama ni wira ogwo ngiruta wira we wira kirathimo eh no ogetera kiama no guthina karaja ni gucokera oro jiau uche ko karaja wa mwangi by the way ni muthuri murata wakwa muno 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 o ni mwedikirira dimuitaga mutonyi ani ni ndamuruteire mburi ya hako dimuga kanire kuri athuri ya doni yekiria githini wake agituika mundu mwega na mugima toni ni ndiceraga na irimu na ni mundu mugi ni akoragwo thini wa tv trainoro mushina friday rushina moka hau na jenga na makahi andukirira kiega kia muturire na toguo ni turambiriria nake oha tuikarite ni turicemanagia ha wiki rita rimwe tukaria cia bururi witu tono nginya turire ciana na miikarire na mitugo miega tuthondeke rucio rwega gukira ira na tukuruthondeka na kurunga andu aitu gutire witikio no mwe ugukunjirwo ngundi no tugukuku mama aitu guku mama witikio maria maratuitu maratua andu aitu ngombo cia maundu matari bata andu kuri maru marugio ini makagwa thaburia ini na ciothe cia riko mundu akora kanitha tene arahinyiririo akagwa kuriago andu mareita mareita andu agona guku uguo Mataga madifuliza magwikira mburi iria mamwitagia omuthenya omuthenya nginya uhoro wa kwario na kanua mugetio mburi uhoro wa gucoka kwanyu muci mugacire mugetio mburi tondu acio ni oru gukira ahunjia aria mahenanagia kogu ni turi aria hana karanja ni muthuri mwega na ni turi ciraga nake uge na program ujega bivyo turahingura tha ici ya kiguta tuguthe mathina maitu tukwaria na karanja ari muheani wakirira na afange maundu mothe wega togwo wika tu na kindu toki kuiwa academy na nitucemanagia o mweri ritari mwe hari uguo handu heta aha uthiite na kiabu hari ugerete ino ya kamiti niguo kuririkania hetagwo ndaharirikana he andu tuthiaga hau gucemanagia na nitumwiraga mitamboini muguka tukarungana na tukaraniria mwina mataro mega muno rathimoi ucio niguo mirika mwangi arauga rwimbo rwa murata utia hanini rwimbo rwa murata utia hanini ruu ruruo ndainire ni undu wa gukenio ni arata rina rwimbo rwitagwo Ni wega murata wakwa ni gwitikira kunduikira musamaria ucio wonire mugendi akirugamia mihango arorekane muoyo maundu-ini mothe ni urabatara murata ungirugamia maundu makiatire maku iyo ni borimu tukaria muthenya wayo reke ndige kuingira uhoro-ini wayo muno muigai wi njamba itu na ni ngwendete muno Ndona kamu ndo kugeta wa meme ikena kena thina wa mutwe agiago ni urimu eh agiago ni urimu okay okay na gugu cia niguo riagira sure
makia tire maku ene boi mukariye muthenya wayo nakendige kuingira uhoro ini wayo muno muyayi jaba ito na ni gwendete muno ndona kamu ndo geto meme ni kena kena thina wa mutwe agiago ni urimu eh agiago ni urimu okay okay ni kwa na gugu jeni gwa riagira sure utiare ubareria yoba rere ne bire vegana uru gayore ide temesi jeine maku koro weda thode kera rucio rwakwa tondu ira no muthina rucio ni ciaku rupo thini wa misimaga njoru haira itito ni andu ingi muno ate misimaga njo riu ni roboto inite wetagwo misimaga njo tuko thini wa CD kana kaseti ya thini wa CD etagwo shaitani waingireire ku tatethia mundu ha muigai uretwo Anita David arauga nie ndina ngiri mugwanja mundu anjira ni ate ingianjia nacio ni ndanoga gweterera ciama priest ege na ngiri mugwanja Anita David kwina maundu maingi muno agika na mbeca icio no ambiriria thoko handu athie agure indo ciake acigirire etigira kanju no aingire gikomba acagure nguo cia mutumba acigure bathi wega anjie kururia no agure matunda aingire kuri andu mari na ndagetigire kuingira irabu ini ore ngagira kanitha aingire nginya irabu ini tondu haria hari irio mundu ndahetigagira niho athiaga ugo mbeca icio ni nyingi cia kwambia wira ni etikire kunoga na arute wira wow kana jamu angi akure hetagwo Destiny ya ane hetagwo Destiny Garden hetagwo Destiny Garden Leo tusemanagia abga hetagwo Destiny Garden ni kana jamu angi ndakura ni mutonyi na muhyani wa kirira mundu mwega wina uge wa muciarire na mundu atire mundu ta utengatengerio Ebogwo kunyona tigwo dare nyene duteiro era morito ndaiwere iro na gikobithio wega muige gotoraniaga kirea datoira derira gedia munyobia gikira akue akiuna tengeria kiginyia Ale igete kirathimo giakwa igeo kaga inya waisoka onare wigera lyoroiteki tiganyo nire izo ya ioya nadaka ya kigwa kayugakwa akedirera gezizigatha kejere lyeruona lena akedenga tengeria kiginyia Ale igete kirathimo giakwa Ucio nake ni twakimwinira muigai urathimwo muno ni utukenagia na gututara wega Mutugirega kara ka mwaki huwa ina ni pereka to the moon and back be a fair Mama keje se Umana gereria imwe zena ine Kirana gerera imwe ruo ine Amwa mudu ni ari muthenya wake na tutio ene wa uga kiambere na usemanie na mudu make ogwe wa muroro kona ta sejanetio ngai wake unite thina maguru akau itoka torugamite ungionaga kana kamwaki andu Tiga guka olia kaufiririe Kaya guka tuika mwaki munene Usine gitu abagi adhina wothe Koro adu wothe maana tae furori ni yoko Gireko yaga wama ida wabugwa Niko tuned Watching from Cyprus You always bless me Wow, kuniko Cyprus Ne murimo wa idia Dipona woko na murimo bisha kubujira wakaja waruga shida yako ni siyasa sa UDA modo hito siyasa ni mo maisha furorio utogora giyo ni siyasa bia siya kubina siya githomo hivya kwa ni siyasa ala matomaka mutu uge ya korona uge ya raidi ni ala ya marathana ugo toge ya kwa liyo horo wa furori to utetia siyasa to tititura woko toge doko maka toke iya kwa ugo ni siyasa ajaka ito adaka furori na ni siyasa ajoru ito kakia furori wakeje ila gire kiyo naga mori moja uke onyite Ujire gire gionaga mwana wako ena homa na ndirona na dawa haha siasa jega ni muturire mwega reke itwarie uhoro nginya wa siasa tondu bururi ni witu na ndakorona kwa pa hono kate tutiraruka kwa inuka matuini muda inuka kwa muranga na ryo ngigithurai akarare to ria rarire hoai kana akarire to ria rarite hoai panga maisha yako
Ikut dengan tuh orang ikhwan yang harus cuma tanya omu le. Kau merite dari kasih itu merau gue na. Kau dia tuh akhirnya. Merite na. Tidak tidak kayak itu tuh kini itu. So now merite orang mah fagira. Emu dulu dia terlihat magere wajib umur dia kira dia nekor aduli agi koyo ada magere sih anak itu terlihat. Nama nama because now we are confused. Eh mekuo aduli mekuo. Todo gaide ya kagira matigari. Tui kuo na aduli mekuo. We seria kira. Nani yuko kiona? Good. Atuko jira dimena dimena tete my brother. Merero la mafagira. Hero bunya tete muna amudu wa weta tekwaya miyatu. Gainyoni, rupu rupu kagira diat kana nete nete tete muna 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 muna. Gainyoni ya kwaya miyatu na onyoni ya koneka. Onaike azo ya uke uka nyoni ya kuzira Mwoko wako mwore utika na tuike wako maza Na kuogo uko kumodogo tuike wako uruja Muruti vira na mwoko kuregeru nwagadena Okera teni orugare wazidole idono heo Nokiuma garoka hoe okera gaya kugiebere Todwa ugete edwa kenideo mahe agona metoro Orugare wazidole idono No heho, orugare wazi umaga tumundu twa kuria indo. No heho, ireaga indo cia kuria ni tumundu. Ukiro kahuru ni heho. Okay. Ate mubi mubi yare ugate ha wa kumarugio ine ukagwa thaburia ine. Ithayo. Ugwo niguo mubi tukwana. Andu maracha mokago ko magathi makaheo maundu. Mato ukahuriria horo. Norera koyoro cene muhutu gukira. Na bemenyagerere muno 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 muno. Mudah mahotu, dakana hoyo kau orang awal ini, orang asyik dengan tuan dua rezom, ada om buat dene. Betul tu, nak duga kau ini menjadi romono. Do kau mesti naik nemu hiu, om buat dene hiu makelia. Do itu, folio saya pun memang betul tu. Orang ada memang itu kan agama ada dene hiu, dia boleh tukir dosia di tripata. Neko ikan ada dene ini, do kana ikan ada dene ini, orang ok care what ya? Yeah? Ada malam malam ada kau makam tahu orang, ati magasih dano. Okelah kita kau kau orang makui amat tu ini. Di boleh dene kita kau kerja kau magasih dano. Oh hotel, kita kau kerja kau magasih dano. Eh, tu mana modal, mana modal mana nak gari je. Kau kata gari, naya nak gari mana nak mati nak kiri kiri. Weh, mana kiri kiri tu, tu mana Yosia kuliah Hawaii ni. Weh, no hotel kiri kiri tu, tu mana kuliah Hawaii ni. No gini weh sih dia. Ni kekau dah dari mana modal. Nah, orang cakap orang kau tadi. Kau jatuh gini aku. Apa sahaja tu, baik tu. Nah, dah kerana mana kau semanai jumpa dengan awam tu. Ane kau hanya gay. Aje tu kiri, semanai gini. Oh ha ha, gua. Ni naya tu kari, orang itu. Ane dogi orang metro area. Na jokeria mudo itu kau pikul gado, lagi orang itu kamu latawa kuah, nak kau mana cipui peji no itu, lagi nyahu kini itu he mudo maji mono itu, maji mono maji mono mai itu, mai ti, nama ada ni mui, dia tu mete peji itu kalau ejar, kami menyerah, demi kerana mudo moru, mahu tu ira igenyo, kau kamaruta, nauru dina shoda ni radri itu, doa kerana kita kau brute, utri mudo ya kira urimu akau, karena musa nawa akau, karena rumah nawa akau, karena kanabia sara akau, jaga hari ejar aga hari ini. Jadi mana di mana? Jadi mana datang mana? Jadi mesti kita nak, mesti kita nak ayuh agai. Ani di mana ayuh agai? Gaywa aku, aku menyerah. Nak ke gaywa aku adore. Modo asyik nak dekira gaywa aku. Leno gay arang modo. Orang umur edaga nagoro, nama si dia memori. Nak kamu dekira? Atau dekira dia menghujuk. Orang dekira yang anu ike, naike, naike. Orang dekira kan yang gaywa aku. Nawa dekira kan yang gaywa aku. Leno wazila. Ogo tu kago apa? Ya gay, kamu doge. Jadi mana datang mana? Semanya hidup lagi. Namun dengan siogi, lega mui tiannya mah. Karena mai mah kunjung. Tahun besar, nemai. Lazimoi. Dunia ni kau.